Kamainĩte makenete mũno, andũ matiarĩ na ngarari. O, atĩ ta reke njũrie hanini, do you mean o kũu igũrũ kũnene rĩ, no kũgĩe na andũ maraina na makaiguĩka nĩ andũ amwe na amwe na ithuĩ tũtiramaigua? Ona akĩrĩ ho karumbeta gakahuhĩrwo, waga gũkaigua ũkue nĩ stampede. Tũteng'erete tũkegaĩre muoyo. Nĩ karumbeta gakahuhwo kana nĩ andũ makamera mathagu? Karumbeta Arĩa gakamba. mahana magĩa mathagu rĩ, njigue aciumaga atĩrĩrĩ, andũ acio magĩa mathagu makagamba ta ũrĩa he gĩtono kĩngĩ kĩgamba nĩ ũkĩũĩ nĩ kĩnotorious mũno kwĩ riũa one ũũ. Na no gĩũke gĩkũmbe mũgongo ũthiĩ ta Harĩ thaa. harĩ Nguo ya karumbeta mahũa. atrrrr. Rĩu rĩ, nĩ makĩinire one ũũ na magĩkĩiguĩka. Na ũgĩa njata rĩ, makĩona nĩwe na makĩmũtwarĩra indo cia thahabu na manemane na kĩ. And they will Manemane come. nĩ matui? Manemane makoragwo Bibilia-inĩ, ndĩkuonia. Okay, ehe. Na magĩtĩkĩra ũguo. Mũthamaki nĩ eka atĩa? Nĩ aciarwo. Hĩndĩ ĩrĩa maiguire oka kũmakũra ũkombo-inĩ rĩ, they were not able to interpret, matiahotire gũtaũra ũyũ ndanoka kũmaruta ũkombo-inĩ wa Mũroma. Matinoka gũtunyũkithio ũthamaki-inĩ ũrĩa ũramatongoria. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ waciarwo, twerwo atĩrĩrĩ, oka gũtũkũra ũkombo-inĩ, ithuĩ twauga atĩrĩrĩ, nĩ wa unda, nĩ ũkombo wa unda. Igoti tũtikũrengwo. It is not a political what do you call it? Salvage. Yes. Gũkũrwo kuma ũkombo-inĩ wa igoti. Wa gĩũteti. Jesu ona ndarĩ handũ abinganire na igoti. Ah, ah. Ona nĩ gũrĩ support arĩ supportire. Ũngĩrora maũndũ mothe, circumstances-inĩ icio ciothe, Jesu kuma rĩrĩa aciarirwo arĩ na acceptance, nĩ mamwĩtĩkĩtie Gwĩtĩkĩrwo. mũno, mũno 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 mũno. Ona nĩ aheaga andũ 5,000 irio na makarĩa, ona agacoka akahe angĩ 4,000 na makarĩa. Ona Aheire 4,000 kana 5? 5,000 na ingĩ 4 on different days. Hena imwe tũtoĩ twĩ atĩrĩrĩ. Nĩ ũtoĩ. Atĩrĩrĩ, twĩ atĩrĩrĩ, niĩ njũĩ atĩrĩrĩ, harĩ handũ athire akiuga nũ wĩna irio or something, hakiumĩra kahĩanga, kahĩĩ kanyinyi, gakĩrwo atĩrĩrĩ, he gĩtoero gĩkĩ, andũ nĩ marĩe. Andũ makĩrĩa, andũ makĩrĩa. Acio nĩ marĩ 5000 Acio kana nĩo 4 marĩ 5000. Then nĩ kwarĩ angĩ 4000. 4000 nĩ matihunjagio anga? Ti andũ ndũĩ nĩ hahanaine. Oho, Rĩu nĩ mũhunjia cases ikuhanĩrĩirie. Ĩĩ, nĩ ikuhanĩrĩirie. O akarora arĩa aingĩ. Ĩĩ, rĩu tũgagĩthiĩ na arĩa andũ aingĩ. 5,000 ti erĩ. Aingĩ na matigie ikabũ 7 cia irio cia irio itarĩ hutie. Itarĩ hutie nĩ mũndũ. Nĩ marĩire. Thengia ya irio rĩ, ici ciatuĩkire ciarĩ na kahĩĩ rĩ, ikabũ cioimire kũ kaciokaga na irio hau? Ndirĩ ndamenya kuelewa. Ndĩciragia atĩrĩrĩ, ikabũ ici itiarĩ ho makĩria. Marĩkia kũrĩa irio ciatigara rĩ, nĩrĩo metirio ikabũ. Mũndũ oyaga, tuge kwa mũhiano, ngoo nĩ irio rĩ, ciarĩ thamaki. Thamaki 2. Thamaki 2. Na mĩgate 5 na kĩhĩ kĩu nakĩo no nĩ gĩakuĩte. kĩrĩi, nĩ kĩrĩi, nĩ kĩrĩu. Mĩgate 5 ti 2. Kĩhĩ gĩtigĩtie mĩgate, thamaki 2 na mĩgate 5, na arĩa angĩ othe nĩ maninĩte irio rĩ, ithe ndũkuona nĩ gĩakuĩte kĩondo O nĩ kĩnene mambĩte mũno? kũrĩa. Ndũĩ andũ acio nĩ gũkinya Karũgano kau anga gatiheanagwo wega. Karũgano kau gwathiĩte atĩrĩrĩ, andũ nĩ marũmĩrĩire Jesu nĩ kũringana na kĩrĩra kĩrĩa arutanaga. Ũguo magĩũka rĩ, you see, mũndũ ũrĩa warĩ treasurer nĩ Judathi. Judathi nĩwe warĩ nĩwe wataraga nĩwe indo. warĩ cũkũmani. Nĩ ambire kũrio kana ena kĩndũ. Ũhana atĩa nguo-inĩ, mũthuri? Akiuga ndaikaire. Ndirĩ ũrĩa ndĩ. Nĩho kuoririo mũndũ wĩna kĩndũ, agĩkĩona kahĩĩ. No marĩ kĩhunjio-inĩ o kawaida, nĩ kĩhunjio gĩaikarĩte mũno. Ũguo ona arĩa marĩ na irio nĩ marĩte na makani. Hau nĩho mahereirwo irio. Andũ angĩ 4,000, andũ angĩ makariũkio, andũ angĩ mageka atĩa, andũ angĩ mageka atĩa. Thĩna wa Jesu wothe wambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie kũ attack kanitha. Kanitha guo mwene. Kanitha guo mwene. Na agĩcoka akĩhutia handũ hangĩ harĩ horu mũno atamenyire nĩ aikio kamũtego-inĩ, na kau noko kamũtego karĩa Jesu aririe ma. Na andũ acio makĩrakara nĩ ma ĩyo tondũ nĩ ta kamũtego mamũigĩire. Ti maandĩko maugĩte nĩ mũtego. No ũngĩrora historically rĩ, that was a very well crafted question kuma harĩ mũndũ wamũririe. Nĩ kĩũria kĩaharĩirio thikũ nyingĩ mũno. Gĩkũrio atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire gũkũ thĩ maigua nĩ magakũrwo rĩ, rĩrĩa ekire maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, nĩrĩo mamũririe atĩrĩrĩ, mũrutani wa kĩrĩra, nĩ wega tũrĩhage igoti. Kĩũria kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩirie yarĩ craft ya mũtego. Ũcio warĩ mũtego warĩ mũru mũno. Tondũ thĩna ũrĩa andũ aya marĩ naguo no igoti. Mũhonokia nĩwe ũyũ nĩokire. Marenda mũndũ ũngĩ makũra wathani-inĩ wa kĩroma tondũ nĩ amahinyĩrĩirie na igoti mũno. Mũrutani nĩ wega tũrĩhage igoti. Augire atĩa? He ciringi, rehe kĩng'otore, rehe mbeca ĩrĩa wĩnayo. Akĩmũnengera. Akĩmũria nĩ ũcio mũcore hau. Akiuga ĩhĩ ũcio etagwo Caesar. Tiwe wa Gaithari. Caesar nĩ mũthamaki wa Kĩroma wa tene. Wa tene nĩ torĩa mbia ikoragwo na mbica ya Kenyatta. Akĩmera atĩrĩrĩ, nũ ũcio mũcore hau? Nĩ Caesar. Nĩ Caesar. Nengerai wa Gaithari kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Wa Gaithari nĩ Caesar kana nĩ kĩrĩa? Nĩwe ũcio Caesar. He mũthee wa Naivasha ugaga nĩ ngui. Tũmwĩtaga rĩrĩ, tũmwĩtaga wa Gaithari o ũguo na Gĩkũyũ. No kũmũraria. Tũmũraragia o ũguo. Nengerai wa Gaithari kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Nake Ngai atigĩrwo kĩrĩa kĩrĩ gĩa, anengerwo kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Andũ makĩona bas. Ũyũ gũtirĩ ũkombo-inĩ agatũkũra ũyũ. Ũyũ ahana ũtaya. Ũyũ ahana ũtaya. Ũyũ nĩ ara support oppressor. Nĩ ara support oppressor tondũ rĩrĩ arauga tũrĩhe igoti nena mahinya. Arauga tũrĩhe igoti na arauga nĩwe mwana wa Ngai. Katangĩkĩarĩria Ngai ũcio. Auge igoti mũtikarĩhio. Ithuĩ tũtirĩrĩhaga igoti na mũndũ ũka kũrĩhia igoti agagĩkua. Angĩkorwo wĩna hinya wa kũriũkia rĩ, ona kũraga nĩ kũhũthahũthũ. Angĩkorwo wĩna hinya. So what Jesus did, erire andũ marĩhage kĩ? He fell right into the trap. Good. Mũtego ũrĩa uma harĩa rĩ okuo rĩngĩ. Kĩũria kĩu gĩtiarĩ coincidence. Nĩ kwĩrwo merĩtwo nĩ gwaciarwo mũthamaki mũkũri wa kĩrĩndĩ. No thĩna ũrĩa marĩ naguo hĩndĩ ĩyo matiarĩ na thĩna ũngĩ. Ikũra rĩrĩa mabataire ti rĩa kĩroho. Tondũ ũmenye mehia me cama. Mehia nĩ mega mũno ũkĩmeka. Consequences nĩcio ikoragwo irĩ njũru. Waiga nĩ ihinda rĩa gũthonga. Nduga tiga kĩndũ na kĩmwe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andĩkwo nĩ matanyĩtwo kuongererwo mbeca iria marĩrengagwo cia kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF mwaka ũkĩte. Karĩ atĩa Ngai? Mũndũ acoke oke. Tũigue kwĩna mũndũ woka gũtũkũra. Acoke age kũgirio. Atĩ NSSF ĩyo nĩ yaũ? Nengerai, mũnengerei kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Atĩrĩrĩ, andĩkwo nĩ matanyĩtwo kuongererwo mbeca iria marengagwo cia kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ kĩa NSSF mwaka ũkĩte. Matereba amwe a ngari cia ũkuui wa mũingĩ gũtetia mũngũrũrio ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩrio mũthĩ wa rũciũ mabarabara-inĩ. Na arutwo arĩa maraingĩra senior secondary mwaka ũkĩte nĩ mekũheo mweke wa gũcenjia mathukuru marĩa mambĩte gũcagũra. Ndwĩ hau nĩkĩ? Nĩ kũrĩa nĩ tondũ watanyaga AA1, AA1 ũkagĩa ME2. Nĩ wataganĩria haraya. Nĩ wathiĩ kũraihu. Rĩu wĩ haraya, koguo ongo thukuru nĩ icio wagĩthurĩte rĩ, rĩngĩ ndũgũgĩthura ici ingĩ, iria iratwarana na ũrĩa ũrekire. It is true. Isn't it? Nĩguo gũthiaga, we wendaga national, no ũranyitire extra county. Ona gũtirĩ na hĩri hĩri iria ithiũrũrũkagia ciana ikuĩtwo bibi ndege. Tondũ nĩ AA1. By the way rĩ. Come to think of it, gũtirarĩ. Tutinakuwa ciana bibi ndege. Nĩkĩ? Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Njiguaga makiuga cheap is expensive. Nĩ kĩĩ kĩu wamota ũthiũ? Nĩ kĩĩ kĩu wehaka? Yũgũcaragia kĩĩ? Nũ wakwĩra product ĩyo nĩyo yagĩrĩire? Angĩkorwo wamĩguthũkĩra nĩ ũndũ tu wa kũrora thogora, wĩhũgĩre mũno ndũkae gũcaya ũkĩũria ngũthondekwo nũ tondũ kĩrĩa ndĩhakire nĩ gĩthũkĩire. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ kũrĩ maũndũ mahubanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciehanda thaa 3:30 cia rũcinĩ ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Chairman wa Biashara DT Sacco Limited Mr. Kamau Jamuku, Board of Directors na Management nĩ tũramwĩta igongona-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mawega marĩa atwĩkĩire. Igongona rĩgakorwo St Peter and Paul Kamakwa Catholic Parish Nyĩrĩ kiumia tarĩki 21 mweri ũyũ thaa 4 rũcinĩ na rĩgatongorio nĩ Reverend Father Paul Kimani Mathenge. Biashara Sacco nĩ ya andũ othe, ahũri biacara, andũ andĩke, a mĩarĩro, arĩmi na angĩ. Tũcerere na nĩ ũkũheo ũtungata wothe hamwe na rũni rwa gwĩkũria na interest nini ya 1% o mweri. Tũrĩ na branches nyingĩ ta Embu, Runyenjes, Kitengela, Mwea, Mairuinya, Nairobi, Thika, Nanyuki, Kiawara, Mukurwe-inĩ, Othaya, Karatina, Nyeri Kimathiwe, Nyeri Rware, Naikuru, Githurai 45, Keno na Nyahururu. Biashara DT Sacco Limited, your reliable business partner. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makũreheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kandi ya Naivas Loyalty Card wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. No gatũkĩre na ũndũ ũngĩ mũthuri. Ndikuona ũndũ ũngĩ Andũ citũ. mageithio kuma Denmark na Wanjiru Karuri. Nimesalimika sana. Twenzetu. Ndirona ũndũ ũngĩ. No Oneho. tũcokerie ngatho mũno mũthikĩrĩria, asante sana. Ngai atũkinyanĩria, tũgacemania rũciũ. Tũinũke kũ? Ĩmwe kwa ĩmwe. Kũrĩ endwa Aitũ o ene. arĩa twathurire. Oneho. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, ndĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Na ningĩ- Merry Christmas. Oneho. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimu, mũgĩe na mahinda mega. Bye bye. Nĩ thaa 1. Inoro hwaĩ-inĩ. Andĩkwo nĩ matanyĩtwo kuongererwo mbeca iria marengagwo cia kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ NSSF kwambĩrĩria mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka ũkĩte. Matereba amwe ya ngari cia ũkuui wa mũingĩ gũtetia mũngũrũri ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ mabarabara-inĩ mothe guothe bũrũri-inĩ. Na arutwo arĩa maraingĩra senior secondary mwaka ũkĩte nĩ mekũheo mweke wa gũcenjia mathukuru marĩa marambĩte gũcagũra. The learners have known which pathways they have been placed and which schools they have been placed. They'll be given an opportunity to revise their pathways and be able to. Remember, postmortem is just part of a wide investigation. So we have concluded, so we've taken some samples also for analysis because. Unajua sasa tulifanya kazi, kazi ikaisha, na bado tuko na family, watoto bado wanatusukumia, wajukuu. Uguo thibitarĩ ĩno no kwanjĩrĩria nĩ dispensary twĩte ta mirioni 25, no nĩ tũkũmĩnenehia. Tumesikitishwa sana na ajali nyingi ambazo zimeonekana wakati huu wa pilika pilika za kusherehekea Krismasi na mwaka mpya. Thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ gĩthomo, kũrĩa arutwo arĩa maramũkĩrire moimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KJSEA makambia kwamũkĩra marũa ma mathukuru ma secondary iria metĩtwo mũthĩ wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Naguo mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩ makaheo mweke wa kwanjia gũcenjia gĩkundi kana pathway iria maracagũrĩte nĩguo gũcagũra gĩkundi kĩringaine na marks iria maregwatĩire. Oho ningĩ no makaheo mweke wa gũcenjia thukuru cia secondary iria maracagũrĩte nĩguo gũthura iria ina ũhoti wa gũthomithia gĩkundi kana pathway iria marenda gũthomera. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Akĩaria arĩ kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩa arutani a memba a kĩama kĩa arutani kĩa KNUT, mwandĩki ministry-inĩ ya gĩthomo Professor Julius Bitok anĩrĩire arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ makanjia gũcenjia mathukuru ma thekondarĩ marĩa marenda kũingĩra kwambĩrĩria mũthĩ wa Jumaine kiumia gĩũkĩte. Onao arutwo makĩria ma mirioni 1 nĩ makagĩa na mweke wa gũcenjia mũtaratara wa mathomo ũrĩa megũthiĩ na mbere naguo mathukuru-inĩ ma thekondarĩ makĩringithania grade iria maragĩire maumĩrĩra-inĩ ma KJSEA. The learners have known which pathways they have been placed and which schools they have been placed. They'll be given another opportunity if they don't like the pathways or if their results are not in agreement with the pathways they chose. They'll be given an opportunity to revise their pathways and be able to get into pathways of their interest. Oho Professor Bitok nĩaugĩte kwambĩrĩria mwaka ũkĩte kĩgĩna kĩa arutwo mathukuru-inĩ gĩtigakorwo gĩgĩcererwo, akiuga mwaka wa 2026 ũgũkorwo ngũrani na mĩaka ĩngĩ. We have already put in our request for capitation for 2026, and going forward, delays in capitation will be a thing of the past. Ihinda-inĩ rĩu, rũhonge rwa Elimu Yetu nĩ rũrĩtie ministry ya gĩthomo kũrora mathĩna marĩa marĩ ministry-inĩ ya gĩthomo, na makĩria ũnyihu wa arutani arĩa mathomithagia mathomo ma science, technology, physics hamwe na mathabu. Joseph Wasikhongo nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Elimu Yetu. In January 2026, there is a promise to add another 20,000 teachers. But despite this, the national deficit, as I observed a bit earlier, exceeds 100,000, with critical gaps in ASAL areas or region, hard to staff schools, and specifically if we're talking about subjects, STEM subjects. Elimu Yetu nĩ ũrĩtie ministry ya gĩthomo kũigĩrĩrĩka na gũtigĩrĩra marĩ na data cia mathukuru mothe. Oho makorwo magĩtigĩrĩra mũtambo wa NEMIS nĩ ũraruta wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. There is a movement with regards to matters related to the National Education Management Information Systems, which is increasingly being used for planning and financing. But yet, in rural areas or ASAL areas, refugee hosting schools still lack electricity, devices, internet connectivity. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũthuthuria wonanĩtie mũmbunge wa tene wa kũrĩa Rugari Cyrus Jirongo akuire thutha wa kũgũthwo mũtwe nĩ kĩndũ gĩtuhu. Mũthuthuria wa mĩĩrĩ wa thirikari ndagĩtarĩ Johansen Oduor oigĩte mwena ũmwe wa mũtwe wake uma mwatũku arĩ nĩ nguraro iria ciacũngĩrĩire gĩkuũ gĩake. Akĩaria thutha wa kũrĩkia ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũteti ũcio marĩ hamwe na mandagĩtarĩ angĩ erĩ, oho oigĩte ona mbaru, magũrũ, mũnyiginyigi na gĩthũri onacio ciuma na ndihangio na ithimi kana na ithimi cia icunjĩ imwe cia mwĩrĩ wa Jirongo nĩ irĩkĩtie gũtwarwo laboratory-inĩ ya thirikari nĩguo gũtabanĩrio ũthuthuria makĩria. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩwe watinda akĩrũmanĩrĩra na ciĩgiĩ ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mũtigairĩ Jirongo. Thutha wa mathaa 5 gĩkundi kĩa athũrimi a mĩĩrĩ magĩtongorio nĩ mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari nĩwe Johansen Oduor nĩguo maumire kuma nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Lee gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na kũrĩa gũgũtabanagĩrio mĩhang'o ya ũthũrimi wa mwĩrĩ wa mũteti Cyrus Jirongo. Jirongo akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩ na kĩriga mwena wa Naivasha mũthĩ wa Jumamothi hĩtũku, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie namba nene ya Akenya o gwata bamĩrĩ yake kwenda gũtaũkwo kĩhumo kĩgiĩ gĩkuũ gĩake. Remember, postmortem is just part of a wide investigation. So we have concluded, so we've taken some samples also for analysis because there have been a lot of speculations ongoing. Other than what we've seen in the mortuary, we've taken samples for what is called toxicological analysis. Bamĩrĩ ya Jirongo ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ athũrimi atatũ a mĩĩrĩ arĩa nĩ hamwe na Joseph Ndung'u, Bernard Mindia oro ũndũ ũmwe na Martin Wanyoike, othe makĩheana ndũmĩrĩri ya marĩa meyoneire hĩndĩ ya ũthũrimi wa mwĩrĩ ũcio. Severe injury to the heart, the left ventricle was ruptured. When you look, open up the body, it's quite severe and like it was instant. And there was also transection of the spinal cord at the thoracic level, and as a result of our examination, we formed an opinion that the late Cyrus Jirongo died as a result of a crash injury to the chest, the abdomen, and also spinal injuries due to blunt force trauma. O kuma gĩkuũ gĩake mũthĩ wa Jumamothi hĩtũku, ateti mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro oro hamwe na bamĩrĩ yake makoretwo magĩthing'ĩrĩria ũthuthuria mbara nginyo kwambĩkwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩria mathiko ma Jirongo nĩwe George Haniri, ũrĩa onake uma thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya kũiga akuũ ya Lee, akĩendekithia kũgĩe na ũtheri igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Cyrus Jirongo. But we want to be patient as we wait for the full report for us to be able to get the answers to the many questions we've been asking. So that is just stage one. It does not answer the many other questions that we've been raising, which we hope that this will be able to answer us in due course. Jirongo akahurũkio mũciĩ-inĩ gwake gĩcagi-inĩ kĩa Lumakanda, gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rugali, kaunti-inĩ ya Kakamega tarĩki 30 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Lee gũkũ mũciĩ wa Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Akenya arĩa mandĩkĩtwo wĩra nĩ matanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũhatĩrĩrĩka ona makĩria kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa gũthiĩ na mbere gũthegenya mĩcara yao na kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ ũkĩte kana mwaka-inĩ ũkĩte mweri-inĩ wa 2. Marĩhi ma ũkũrũ-inĩ NSSF nĩ matanyĩtwo kuongerereka kũringana na watho wa mwaka wa 2013. Aruti wĩra arĩa marakoretwo makĩrengwo ciringi 4320 oro mweri rĩu matanyĩtwo kuongererwo marĩhi macio nginyagia ciringi 4800 oro mweri. Nĩ mwandĩki witũ Moses Ngigĩ ũramũrĩka ndeto ĩno na kinyi. Kũrĩ aruti a wĩra arĩa monaga mĩcara mĩnini, marĩhi mao ma mbeca cia ũkũrũ-inĩ NSSF matigũcenjia. Mũruti wa wĩra ũrĩa wamũkagĩra mũcara wa ciringi 15,000 o mweri egũthiĩ na mbere na kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 6% harĩ mũcara wake, iria nĩ ta ciringi 900 o mweri. Ũũ nĩ kuga ũrĩa ũramũkĩra mũcara wa ciringi 50,000 o mweri egũthiĩ na mbere na kũrengwo ciringi 3,000 kuona mũcara wake ndũrĩ thĩinĩ wa maũgarũrũku marĩa mekĩtwo mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026. Ĩndĩ mũndũ wamũkagĩra makĩria ma ciringi 80,000 o mweri rĩu arĩrengagwo ciringi 4,800, ciringi 480 igũrũ gũkĩra na hau kabere. Ataaramu a maũndũ megiĩ ũtongoria matongoretio nĩ Martin Andati Makiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩkũritũhia mĩtũrĩre ya aruti a wĩra ona makĩria. Na ukikata hela zaidi, namaanisha watu hawatakuwa na hela za kutumia zaidi, na watu kama hawana hela zaidi, kama matumizi ya hela ikienda chini, hata ile ushuru ambayo serikali itakusanya utaenda chini. Kwa hivyo hiyo hesabu sijui nani anaelezea wale wako mamlakani kwamba lile ambalo wanafanya halitazaa matunda vile wanavyodhani. Ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Profesa Gitile Naituli. Taathiri vibaya sana kwa sababu 6,000 itakuwa ikitolewa kwa mshahara yako, ambaye bado SHA inatolewa, housing inatolewa, na italazimisha mwajiri wako pia atoe 6,000. Aruti a wĩra arĩa mamũkagĩra ciringi 100,000 o mweri rĩu marĩrengagwo ciringi 6,480, ici arĩ ciringi 2,160 makĩria gũkĩra na hau kabere o mweri. Ona gũkĩrĩ o ũguo, ataaramu maugĩte wona igoti rĩahĩtũkia ũhoro ũyũ, ona aruti a wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ maya kũrengwo mbeca ona makĩria na kũritũhia mĩtũrĩre ona makĩria kũrĩ aruti a wĩra. Hauwezi ongeza hayo zile hela ambazo unakata wafanyakazi bila kupitia public participation. Unajua watu wataenda mahakamani na mahakama itasema hawakuweza kushauriana na Wakenya vya kutosha. Na pia unajua sasa wengine hata watakuwa hawana hela ambazo unaweza kata. Kwa hivyo itakuwa changamoto na sioni kama watakusanya hela nyingi. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ akũrũ arĩa maikaraga gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi marenda thirikari yongerere kĩgĩna kĩa Inua Jamii kĩrĩa mathukagĩra oro mweri. Maraiga 2,000 iria matũmagĩrwo oro mweri nĩ thirikari itingĩgomania mabata ma kĩmũthingi rĩrĩ ngarama ya ũtũũro ĩthiĩte na mbere kwambatĩra, na mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩagomanĩte na akũrũ acio gũkũ Nairobi na akahũndũka na riboti ĩno. Nairobi ĩrĩkana nĩ mũgũnda wa mahiga kũringana na andũ arĩa manaikara. Ũndũ oro wothe nĩgetha ũkinyanĩre gũkũ Nairobi no nginya mũndũ acoke mũhuko nĩgetha akorwo agĩteithĩka. Ndeto ĩyo nĩ gwĩ ciana, mbeũ njĩthĩ oro hamwe na andũ akũrũ, kũrĩa mũndũ wothe ũrenda gũkinyanĩria mabataro make gũkũ Nairobi no nginya akorwo akĩhũthĩra mbeca kuma mũhuko. Kũringana na akũrũ Margaret Wanjikũ Mũrera na George Malomba kuma mwena wa Kamuru gũkũ Nairobi, maica ma Nairobi nĩ maritũ mũno kũrĩ andũ akũrũ arĩa makoragwo makomborete nyũmba na makoragwo makĩrora igũrũ kĩgĩna kĩrĩa maheagwo nĩ thirikari kĩrĩa gĩtagwo Inua Jamii. Nĩ maritũ we tondũ mũno tarĩ gũkũ niĩ ndaumire Eldoret nĩguo njiarĩirwo, na rĩu tuokire gũkũ na haro ya 2027. Maũndũ nĩ maritũ tondũ rĩu wokire ũtarĩ indo ciothe twatigire nyũmba ikicinwo ũgĩũka ũtarĩ. Unajua sasa tulifanya kazi, kazi ikaisha, na bado tuko na family, watoto bado wanatusukumia wajukuu na tujiwezi, kwa maana sasa hatufanyi kazi, hatuna nguvu ya kazi, hatuna. Sasa hata kwa upande ya chakula hii unaona tunapata tu kwa shida shida. Mathĩna mao nĩ macokaga makongerereka rĩrĩa wona matigirwo ciana cia ciana ciao magĩtigĩrwo macirere. Mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ Duncan Mwangi. Koguo na kono matuongerere mbeca icio icuke 5,000 rĩ, nĩ kũhota gũtũteithia kila kitu. Tũgũraga nduka indo ciothe nĩ nduka-inĩ, na ũtarĩ na mbeca rĩ, rĩngĩ nĩ ũkũrarĩra. Kũringana na mũthikabu Josephat Njoroge wa ikundi kĩa Sauti Mashinani, mũgarũ na andũ akũrũ arĩa maikaraga icagi-inĩ, andũ akũrũ arĩa maikaraga mataũni-inĩ nĩ mahĩtũkagĩra mathĩna kĩondo rita. Nĩ ũracemania nao magĩkoma nginya mĩtaro, magĩkoma street-inĩ tondũ matirĩ na ũndũ mangĩka. Niĩ ingĩhoya thirikari na andũ a wendi mwega, nyonaga andũ arĩa me kũrĩa Amerika makaiga nyũmba cia aria ya akũrũ. Koguo naguo Kenya kwaga na initiative ya andũ acio akũrũ, andũ acio makorwo matirĩ less fortunate ao, makorwo makĩigwo handũ tondũ rĩu ndarĩ na gĩcagi kwao angĩkĩinũka. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kamuru Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Mũciĩ wa Tũginotana. Gĩkundi gĩa Free Kenya Movement nĩ kĩambĩkĩte mĩhang'o ya kũngania thaĩri 1 mirioni nĩguo kũhũra njeki mũbango wa gwĩka gatiba ya bũrũri mogarũrũku. Gĩkundi kĩu kĩrenda gatiba ĩkwo kana ĩgathĩkwo mũraini wa kũhotomia thirikari gũtacũkia mwerekera oro wothe hatarĩ mũcango wa mawoni ma mũingĩ. Hamwe na ũguo no marendekithia kũnyihio kwa obici cia mũingĩ iria moigĩte ikoretwo irĩ mũrigo mũnene kũrĩ ya Kenya. Wainaina wa Kamũkwa nake nĩwe ũrĩ na ici. Referendum ya mwananchi ambayo inakuja kuleta mabadiliko. Mamboga wanaumia, sisi huku pia. Magĩtongorio nĩ ateteri a ihoto cia kĩũmũndũ Bob Njagi na Nicholas Oyoo, mũtaratara wa kũngania irore guothe bũrũri-inĩ nĩ ũhũrirwo cabi ũmũthĩ na itanya rĩa gũkinyanĩria mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri. Ngwatanĩro ĩyo ĩtarĩirie muoroto wao ũrongoreirie kũnyihanyihia mũrigo wa magoti kũrĩ mũingĩ kwamũkĩra motungata ma bata ta ũrĩa mendekithĩtio gatiba-inĩ ya bũrũri. We are going across the country to collect 1 million signatures so that we start a referendum, a people's referendum, to abolish taxes on basic and essential commodities and to restructure the state and system of government to ensure respect for the voice of the people. Thĩinĩ wa mendekithia mau marongoreirie kwambia mũtaratara wa thirikari ya mũingĩ na ũrĩa ũgũkinyanĩria ũnyitanĩri wa njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mũkenya thĩinĩ wa mĩhang'o yothe ya thirikari. Mũtaratara ũcio ũgĩkinyanĩria wĩigĩrĩrĩki, waragania na kĩhoto. Oho nĩ mendekithĩtie mogarũrũku ma ũrũgamĩrĩri gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ, atumia, andũ arĩa marĩ na mawathe na ikundi iria itiganĩirio nĩ ciagĩa na kanya ga gũcagũrwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩ thirikari cia matũra nginyagia bunge-inĩ ya bũrũri. Nicholas Oyoo nĩ mwandĩki mũkaru ngwatanĩro-inĩ ĩno. Finance bill tuliona tulipoteza watoto wetu kwa sababu sisi wote tulikuwa tumesema hatutaki finance bill na ikapitishwa na nguvu. Kwa hivyo tunasema enough is enough. Nchi ni yetu. Mũtaratara ũcio no ũrongoreirio kũhinyĩrĩria ũigĩrĩrĩki wa atongoria athure na njĩra ya gũthugunda watho wa kũhotithia mũkenya kweheria mũtongoria ũrĩa ũragarara mũtaratara wa gũkinyanĩria ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ. Tunataka signatures 1,000,000 tuanzishe mchakato to restructure the state and system of government to ensure respect for the voice of the people. Nao Akenya arĩa marĩkĩtie kũnyita itemi mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ matarĩirie matanya mao. Kwa majina naitwa David Oero, kwetu ni Kirinyaga. Hii mchakato ya kuchukua hizi signature naona inafaa sana. Mwanzo mimi nishapeana yangu. Ukiangalia vile uchumi iko na vile mambo government inatupeleka, kusema kweli hatuko sawa. Naitwa Beka Monyango, ni Mjaluo original kutoka pale Kisumu. Naona kwamba ni mradi mzuri sana kwa sababu sisi wa Kenya tunaumia. Ushuru iko juu, yani kila kitu iko juu, standard zetu iko juu. Andũ-inĩ hamwe Gũtũginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Gĩcunjĩ kĩmwe kĩa aramati a sacco cia ngari cia ũkuui wa mũingĩ nĩ magithĩtie kĩene mũngũrũrio ũrĩa ũthugundĩtwo barabara-inĩ hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ. Kũrĩa mwena wa Narok, aramati a sacco ya Narok Line moigĩte matinakuruhanio harĩ gũthondeka mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka kũng'ethanĩra na ngari iria ciragarara mawatho ma traffic. Maroiga mawatho macio matanyĩte kũhatĩrĩria ene matatũ magĩkwa maobitha a borithi cia traffic marĩhũthagĩra njĩra cia ngungo nĩguo kũmaherithia. Mũngũrũrio ũcio ũtanyĩtwo kwambĩrĩria guothe bũrũri-inĩ, maobitha a rũhonge rwa borithi cia traffic makĩrutithania wĩra na maobitha a NTSA oro ũndũ ũmwe na maobitha a rũhonge rwa magoti. Nĩ mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbũguo ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Director ũyũ Andrew Mwangi augĩte thirikari ĩgĩthondeka mawatho maya nĩ mahĩtagia kuona ona matiĩtaga atongoria a sacco cia ngari cia ũkuui nĩgetha makaranĩria, ĩndĩ ĩyo no gũthondeka mawatho oro ũguo. Ithuĩ ũrĩa tũngĩenda kũria maũndũ ta macio ĩgatwĩtaga twĩgiĩ ta nene nĩguo tũmenyage ũrĩa tũgwĩkana na andũ aitũ. Ningĩ matiagĩrĩire gũkorwo makĩhĩtũkia sheria ona ĩmwe. Ithuĩ ene ene kambuni kana ene chairman kana matatwĩtĩte nĩ matwĩtaga mũcemanio nĩguo na ithuĩ tũkamenya ũrĩa marauga, no ti mathiage gũthondeka ndundu chamber room, magathondeka mĩcemanio yao magoka gũtũnyanyasa. Mwangi akiuga ona magoti maya marambĩkwo barabara-inĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũgia ngari na ungumania nĩ ũgũthiĩ igũrũ na kũria NTSA yanyita ngari reke ĩtwarage igoti-inĩ handũ ha magoti maya. Igoti rĩrĩ rĩa barabara hau angĩkorwo nĩ arĩa me barabara marahingũrĩirwo kagoti kao ga gũkaga kũrĩa mbeca twĩrwo nĩguo tũmenyanete, tondũ angĩkorwo nĩ ũkũnyitwo nĩ ũtwarwo direct to police station ũcanjwo na ũtwarwo igoti-inĩ, no ti rĩthondekwo he igoti rĩ bara. Peter Gĩthĩnji ũrĩa nĩ ndereba wa ngari cia ũkuui akiuga nĩ marigagwo nĩkĩ kuona no ngari cia matatũ ituragĩrwo mawatho maritũ. Ndĩga andũ matatũ nĩ tũrakaraga mũno bara-inĩ tondũ wonaga atĩ matatũ no ĩrarorwo maũndũ mayo. Nĩ mabatiĩ nĩ kũka makamba makarora ngari, onakorwo nĩ ngari ici nini, marori, ngari yothe ĩ bara ĩbatiĩ nĩ gũkorwo ĩgĩkaguo. Ndirangwa Macharia akiuga nĩ wega NTSA ĩcokie mawatho marĩa marĩ kuo. Sacco ya ngari nĩyo yaroraga ngari ciao kuona nĩ marahinyĩrĩrio mũno marĩ mabarabara-inĩ. NTSA ũhoro wa barabara makũnyita makarora gavana kana ena mahĩtia, makarora na thimũ data, makarora na data kana ena mahĩtia. Magacoka magakora ndĩrathoma nĩ tondũ wa network. Thutha ũcio magakwĩra gavana yaku ti njega, makoiga megũkũrutĩra number plate nĩ tondũ gavana yaku ndĩrathoma wega. Niĩ rĩu ingĩhoya thirikari ĩtũrorere gavana kuma gwĩ SACCO, macokie mawatho ma traffic thĩinĩ wa SACCO office thĩinĩ, marorage ũhoro wa SACCO thĩinĩ wa office. Ngari ũrĩa ĩrathiĩ barabara ĩkamontĩrwo thĩinĩ wa office thĩinĩ handũ ha gũkorwo me barabara makĩgia andũ. Ngĩribotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma kaũntĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Right, tũgũtiriha na ndeto cia hi na hi iria cirakinyĩra metha itũ ya mohoro na ciroiga mũcirithania wa igoti rĩa Supreme Mohammed Ibrahim nĩarĩkĩtie gũkua. Mũcirithania wa igoti rĩa Supreme Mohammed Karar Ibrahim nĩarĩkĩtie gũkua. Ũhoro ũyũ waheanwo kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ Martha Karambo Koome, akiuga mũcirithania ũcio wa igoti rĩa Supreme Mohammed Ibrahim ahurũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo arĩ na ndwari ya ihinda iraya ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 69. Mũcirithania Mohammed Ibrahim amũrirwo ta mũcirithania wa igoti rĩa Supreme mwaka-inĩ wa 2012 nĩ mũtigairĩ President Mwai wa Kibaki, na kuma hĩndĩ ĩyo agĩkoretwo agĩtungata ta mũcirithania igoti-inĩ rĩa Supreme, arĩ ũmwe wa acirithania 6 kana 7 arĩa makindĩririe ũhotani wa president wa kana Uhuru wa Kenyatta mwaka-inĩ wa 2013. Hĩndĩ ĩyo mũcirithania mũnene arĩ Willy Munyoki Mutunga, na nĩ atĩ mũcirithania ũcio ũgwĩtwo Mohammed Ibrahim ahurũka hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo arwarĩte kwa ihinda iraya. Ararĩ ũmwe wa acirithania 7 arĩa matungatĩte kwa ihinda iraya mũno kuma oro kĩambĩrĩria kĩa ũtungata wa igoti rĩu rĩa Supreme rĩrĩa rĩombirwo nĩ gatiba njerũ ya mwaka wa 2010, na ahurũkĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 67. Nĩ ũhoro kuma kũrĩa rũhonge-inĩ rwa igoti. Mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ Martha Koome akĩanĩrĩra gĩkuũ kĩa mũcirithania wa igoti rĩu rĩa Supreme mũcirithania Mohammed Ibrahim. Thaa 1 ĩrahĩtũkia ndagĩka 22. Riboti ĩyo nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Nĩngũhũndũka na mangĩ wona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki.